mukurino witu uyu no mukurino uri utangathaga Ngai gwikire wega na no mubuto uri Bishop akugaga ni Bishop na wana pia kile Bwana asifiwe. Keigo na ngedi ciarere-ine mwathani agocwo. Chitago Martin wa Janeti kuro gwa Kameme TV every Friday kigosho live muthenya wa Sunday kwambiriria thaa 7 nginya thaa 9 kingi-ini murata wakwa muno my dad iria twathite kumuona amuguthukiire thutha wa nduku igire agikua. Riu turarikanire ni hari WhatsApp twathondekete andu aciana cia ngoriai ni ndiragwikirire buratha na uratoraga unjinuraga Ngai karibu sana makira mundu akihandaga no giakagetha atindaga ukingirira mukurino witu ati ni mwana wa ngoriai riu we wau